soliki amare gera gera dile nyona gamari maiganu ena kora adie anatanga liganawe igana aleta amenyete idulia jakeni shiako igana aleta amenyete osha Rosecoco ne ako igana aleta amenyete ute manya tibi wako igana aleta amenyete kifamu ode na Rosecoco kwa hiyo Muno Mboco Muno wena mtamania acha Rosecoco na yego kwa hiyo Rosecoco irigani na meguda egemedi na buroti yes itago Njogu asanteni sana yudo wangu ka recording ya muthako wa Mboco arutwo ni kurakiurire ri nigana matahandite Mboco ni muhandite Mboco kwa nyumesi kana bado ni kule ginya angi maratindirwo mbembe tino matirari kana Mboco ihandagwo arutwo ni kurakiurire Mboco tusihande kwa wiki kana ni ati tukwambiriria na mugithi nigetha twambe tuingate heho ĩyo ĩkuo na mũigua kwĩna kaheho no hĩndĩ ya mahanda no mũhaka kaheho gagĩkorwo keho tũkũmwĩhoya tu o inegene rĩtarĩ rĩingĩ no gũkena ndũkĩgirĩtie gũkena wakĩigua nĩ ũgũgĩka cheers ta mũrata wakwa ndani haha ndũgirĩtie gwĩka cheers harĩa hakũbamba hagakũbamba dada si harĩa nduga ndiramenya akasitirenda mugithi mutirenda munyamo mugithi wapi makofi ya Waku tafadhali wapi makofi ya Waku tafadhali asante sana karibu sana Waku tutuhe munyamo mugithi silver coins ajingo jengo position and doesn't turn all the secrets of my darkness they did see a gypsy ride yellow crow in a tangled blossom in the mirror a silky green where she held me to her bosom, just a boy of 17. I recall a gypsy woman, silver bangles in her eye, I pressed against the moonlight and the tears of life. Everybody, I recall Sammy. I recall silver goes in her eye. I press against the moonlight and the tears of blessed world. I recall a gypsy woman, silver spell goes in her eye. I press against the moonlight and the tears of blessed world. Don't want to more and don't put you in it. Nakaigua maisha mebega, akili kwa mwenyendi.
ule kushikiona uke mokoni uetelie oye mwenda tuigo kode wenawe jata yake roparura Sammy shangile mwingio tusifeli manga itika madharau tusifeli itika madharau nauti nene korutaro ikalite nikaiba kana hasibadi ni mulatika nina natitiri nunamenya Aiwa kuandega Ola kule gosho Panando kakure mwana Oigirike adea Amenyole anadena Ongekide yagakoa Olimundo wakikona Kemumunya Akoroke maingi Anawe jatako Ruparu wa Sammy Waditima Shangene Nanduli na Muno Odola Mwendwa Switi Orome na Ngoroe Moe Ilia endo itumurata Inetuke itegueli Adoaya rona boku taya Adoaya rona boku tayui Wetuli na Muno Ushoke na adueli Adoa kuwa ilio moe Adaya rona Matete mishimi Etosha oshiti nyagasi Obike kiri anarohi Wenome jata yako Umaru wako mwendwa Shangene mwingi wagaga Enoshia kwa nome wiki Wenome jata yako Umaru wako mwendwa Shangene mwingi wagaga Enoshia kwa nome wiki Njogu weka switi Wanawe ni kunyenda Jagulile gatagatini Kagirangi marina besha Ola iwitu Ataiga na baramoe Aduda nete wakena Oye mwendwa tuigo kodi Wenome jata yako Waru wako mwendwa Shangene mwingi wagabagu Ikenoshia kwa Ahiki Wenome jata yako Waru wako mwendwa Shangene mwingi wagabagu Ikenoshia kwa Ahiki Doberuni Yakumalikia Derangide Mwendwa deramaka Indira amenya Korone doe Doge agire Ena kukoniga Doberuni Yakumalikia Derangide Mwendwa deramaka Indira amenya Korone doe Doge agire Ena kukoniga Were Koro Wana mesiri amako Ire odoge Ome mweyo komako Were Koro Wana mesiri amako Ire odoge Ome mweyo komako Agituma Wende muno bebi Kila gya kunde kega Anan tulihi Devi Kurani Kata dikhaenge Tiga ko hariya Yo kehta kaya moshie Kila agituma Wende muno bebi Kara kunde kega Onaninge doritheo Ide Kurani Kata dikhaenge
kasha eutiga ko chingana kanyo aloka ni nembe Oshamanya witu kwelwala Awida nani akamando Oke jonori ya dhugaide Ane wandate ya kanawe Oshamanya witu kwelwala Awida nani akamando Oke jonori ya dhugaide Ane wandate ya kanawe Kotira kadona koimeta Kotira kadona koimeta Ona wedori wajimeta Kotira kado wajimeta Kete ya kete kanakasha Eutiga ko chingana ania sabi Nini nebeoni Oshamanya kicho koidwala Abida leria kama wanda Kijanoni dedodaine Ane kondete ya ganawa Gede koran goron irinya mona wenago igeda kwati amile jugate awara bena tare yako ira nena to kinyangi eda korana kona tangalika nawe igano hale tamenyete Mama ya dugu nishiyako Igano hane tamenyete Mama ya dugu nishiyako Sabi wa bintima Sali mega sana Uwaru inge kera gira Amenyante me wadira Nawadiri oge visho kuki Ona to anane wagire Eya kakinya kwa Eya kakinya kwa ngoma Indio kahaishoriki Na maria wana haishorimi Yona gamari maiganu Eya koraraga Ona taka Igano hane tamenyete Ikia jagani chiyako Igano hane tamenyete Mama ya chikeni shiyako Ije gari na meguta Tege meri na buroti Ule Waku hingire taruo Nongorone motamaki Natondone yo Ando nengi makodaga Rodeli nekire inegona Geto nandire dakona Eda kora ganiye Ona tangaliga nawe Igano alita amenyete Ide diajaga nishiyako Igano alita amenyete Ide diajaga nishiyako Ayenae Rosecoco Uwaru inge kera gira Amenyate ni wadide Nawadide oge kakuki Ona tona ni wagide Eya kakinya kwa ngoma Ine ngashino liki Namare kera gira nile Nyona ngamari maiganu Eda korora ganiye Ona tangalika nawe Igano alita amenyete Ideli ya jake nishiyako Igano alita amenyete Osho ya Rosecoco ni yako Igano alita amenyete Ute manyatini wako Igano alita amenyete Kifamu Odo ina Rosecoco kwa iguru Muno Mboco
Mundu wina mutamania. Acha Rosecoco na ego kwa hiyo. Rosecoco. Irigani na megoda, egemedi na buroti. Ule Waku hikire talo, ngorone modamadi. Na tondone mwa, ado dengi makwadaga. Ode vinekere yagona, eto nande. Pano na gongo koera de oliro. Pano na gongo koera de oliro. Pano na gongo koera de oliro. Dehu magia mondo ihogo. Nashoko mona mwaga. Nyangi nyoro ko eto ari. Ito na kabone makinya. Ora tade kora amata. Odo na kali ongida. Diudo kana kidota ke mohe. Ona ke ona bosho. Dara ni mene ona bisha. Nisi mane to ekana. Nato macha to bakasi. Ato macha ni mana. Tiga tura ojo kerere, uma wande kosha akawa, umuhu yahari umuhu, umuhu yahari umuhu tadi afari mi, kalau sekarang boleh gomong kayak apa? Nema kononi lo tigo. Athuri dikana, shirane wajera gira, oleh nama Mwendete. Baca itu nato inada, koi kati boy kuruka, nado ne mati Karey koi, karena masih apa agai, kai baba. Darah ni Mwendete kona, habis mana tu ekagam. Nato mashatana kasi, ando mangato di mana? Tiga tura ojo kerere, umagonde kosho kamwa, ukonde haya, ukonde haya, ukonde haya. Si mana tu ekana, ado maga tu adi maya, tiga tura ojo kerere, oko hutia haria, kai mama kahorera, ojo. Wapi makofi ya wan mankongo tafadhali, wapi makofi ya wan mankongo? Makofi mauti maigatu. Wapi makofi ya wan mankongo tafadhali? Reki, na bauke haha tuwele atirere. Wewe ndete boso iriku, todo boso ni nyingi. Ni kule Rosecoco, naisi ni Rosecoco eraturedi. Ni hale kawa irimo. Ni hale muitemania. Ni hale gituru. Na ni hale nyayo. Na ni hale noe. Wapi atirere wan mankongo endete boso iriku. Kwa hiyo nimendete bocho sincerely. Nimendete bocho sincerely. Nani hadi bocho? Bila gas. Ukiria bocho ya duka gate. Bila gas, uko kwa ona. Nipate ukini nadhani hapa ya. Yeye anapatia kule yaka. Yake, okay anapatia kule yaka igana. Ogo ona na ore thani cigana utukuyu. Wapi makofi ya wale wanapenda yellow bean? Kuna yellow bean. Wapi makofi? Thank you muno. Wewe Dani wa thitima. Wewe ndete boso uriku. Ya misiri. Kahoti. Niko wendete.
That's very good. Rĩu ngakena mũno nĩngwenda tũcoke oho tũcokerie andũ me gũkũ ngatho mũngĩrora mbana ĩno he andũ metagwo Alpha Shy. Alpha Shy nĩ andũ mendagia mburoti maguta iria ciĩna title deed na nĩ matũcereirie ũmũthĩ. Wapi makofi ya Alpha Shy tafadhali, wapi makofi ya Alpha Shy? Na nĩngwenda on YouTube thaa ici tondũ nĩ ya YouTube nĩngwenda tũhũrĩre mwanake wĩ haha egwĩtwo Kevin atwĩre more about Alpha Shy tũcoke tũingĩre gwĩ show ũguo expanders actors arĩa maratũthakĩra ũhoro wa mboco mũikare mwĩ tayari. But at this juncture, wapi makofi ya Kevin wa Alpha Shy tafadhali, wapi makofi? Asante sana. Thank you MC. Hamari totogo mwakiuga tabo Kevin from Alpha Shy Real Estate. Ithuĩ nĩ endia a mĩgũnda na to mĩgũnda buroti na mĩgũnda. So we have 50 by 100 plots located in Njogu. Twendagia buroti citu 320,000 na no we have a monthly installment tukariha 370,000. Buroti icio ci located Njogu town handũ hetagwo Cedar Mall. It's 10 minutes drive from Njogu town to our plots and 1.5 kilometers with the tarmac road, from the tarmac road. Mĩgũnda ĩno itũ hena offer twĩnayo ya Easter offer. Ũngĩgũra 320 tũragũtinĩria 20. Koguo nĩ kuonania mĩgũnda ĩyo itũ tũkũgũra 300,000. Toguo hena offer ĩngĩ bado enayo. Ũngĩgũra mĩgũnda itũ na ĩka ng'ima na 1.5 meters. Ukigura na 370 no ni expensive, a bit expensive, but ukigura na acre range ukagura 1.5 million yakoro a bit affordable. It's all about you. No ile circles, no kuona siama, no kuona tarata, tukinyitana tanie Njogu na arata gita atatu guri no tukoro tukigura at affordable rate. Gitumi gya invest na Njogu nĩ kũndũ kũrakũra mũno tondũ ũngĩrora harĩa mĩgũnda itũ ĩrĩ hena baduk, you know, it's a British American camp hau na almost na tũkwanĩrĩire na kĩrĩa gĩtagwo ADF camp. Koguo hena security na maĩ marĩ o side na thitima ĩrĩ o kũu. Koguo just invest in Njogu and you will never regret. Thank you. Niki ĩkona thĩna na mũthuri ũyũ ithaage turu ithaage turu rĩu ũrĩa kwaria nĩ rũcinĩ kotara nginya nĩ mathaa marĩkũ mega ma kwaria. Niĩ mũtumia ũyũ nĩ ũmakagia mũno nĩkĩ kĩratũmũtũka ũnyanĩire gũkũ nĩ nyamũ nĩrĩa gĩkomo akoma ndangĩmenya gũtirĩ kĩndũ ũranjĩtĩra rĩu tarĩu nĩ kĩndũ ũranjĩtĩra ũngĩũria atĩrĩrĩ rũconokangi gũtiga ũrĩrĩ no ũitho ũndigĩũrĩka rwaĩ kũgithwo ũrĩrĩ thĩna waku nĩ ũrĩkũ rĩu rĩ ona tiga inegene mũndũ nĩ ũragia nĩkĩ eterwo we nawe atĩ kĩra kĩndũ wanjĩtĩra nĩkĩ wanjĩtĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũgwĩtagĩra ũrĩe mboco ici mboco nĩcio wanjĩtĩra kĩroko gĩkĩ njũkĩrire tene ndathi ndaharĩria mboco na nĩcio ndĩrenda ũrĩe waciharĩria na nĩcio wanjĩtĩra njũke ndĩe mboco mboco ciaku ndirarĩa mboco ciaku ndirarĩa na ndakwĩria mboco ciaku ndikarĩa andũ waiga atĩa mboco ciaku mboco yaku ndirarĩa reke ngure nĩ kũrĩ hĩndĩ no tukĩambĩrĩria mboco ciarĩ njega ciaragĩrio wega ciarĩ sawa no rĩu mboco ciaku ndikũrĩa ona nĩ weka wega nĩ gũcokera ũhoro ũcio wa tene nĩma tũkĩambanĩrĩria ithe tũgoiga tũkĩambanĩrĩria nĩ waririkana rũkũ rũrĩa warehaga tũgatũnganĩrĩria mboco ici rũkũ rwarĩ strong rũkũ rwaigĩrĩire waikia no rũgwatĩte mboco ihĩte watire atĩa rĩu thikũ ici no mũbebe mwaki ũhana tarĩ wa magadreti atĩ ũkarĩrĩa ũkarĩma ũgacoka ũkahora niĩ ona ũngĩnjiguithia atĩa mboco ndikũmenya na reke ngwĩre tũtigacoke kwarĩria ũhoro ũyũ andũ gacoke kũwaria rĩngĩ tondũ niĩ gũtirĩ na hĩndĩ ingĩenda mboco ciaku twanyitana na ndũraconoka ũkiuga ũguo niĩ maũndũ marĩa ndĩrenda ũndũgamagia ũkanjĩra rĩ nĩ maũndũ maya mangĩ ma kawaida okorwo nĩ mũndũ gũtirĩ na irio ũkanjũgamia ũkanjĩra
Niki gutari nyumba eno. No, don't I provide. Niki gutari nyumba eno. You do provide, but ndurari mboco. Ucio niguo thina. Reke twere wane. I do provide everything. Kwina ile nyumba eno. Kwina cio. Ciana cia thukuru. Cia thukuru. Wenda guthisa mama ri. Nikuheaga pesa. Ni uheaga. Ugathisa mama. Na ndurenda guthisa mama kwanza we. Niwenda kanira nikaririkana. Ndiguthisa mama. No nginya uthisa mama. Ndiguthisa mama. Ndiguthisa mama we. Nikio raiga no nginya uthisa mama. Kareke turaririria. Ego thisa mama. Na ni kuona ndiguthisa mama. Ndiguthisa mama. Ndiguthisa mama. Ndiguthisa mama. Githĩ ndiracetie niĩ ndirĩ waracia andũ aracia arĩa mataracagia nĩguo ũrĩa ũkwaria ũthoni ndũragaranga nĩguo ũrĩa ũkwaria nĩ sawa nĩ sawa nĩ tũgũikara ũguo na tondũ athuri aya mwatuire atĩ mwaracia mũtigathiĩ atĩ ũthoni ndũragarangagwo nĩ sawa hatirĩ thĩna ĩtanga ũnjĩre atĩrĩrĩ tondũ wathera ũũ nĩguo ũrathiĩ rũcinĩ rũrũ ruothe kĩnangobu gwĩka atĩa kũhanda mboco atĩ gwĩka atĩa kũhanda mboco ũremetwo nĩ kũhanda mboco nja hakuha kĩnangobu kũwĩkĩringithania gũkũ na kĩnangobu kĩnangobu tondũ kwĩna kĩ kĩnangobu mboco ya kĩnangobu cikorwo cirirũkĩte kũrirũka ndoima haha nginya rũthuri ngũthe kawairimũ ngũthe mboco ngari njĩkũrũke kĩnangobu no ngĩiguĩka na haha ũkiuga atĩ wathiĩ kũhanda mboco no kwĩrwo nĩ ũrĩa ũĩ kũrĩa na nginya kũrĩa ndũhotaga nĩgũkũringana reke ngũri nũra ya kĩnangobu nĩ nyamũ ta rĩu nũra thaa ici kĩnangobu nĩ gwĩtĩkire wega nĩ mbura mvua inapiga kitu asubuhi inapiga kitu saa 4 inapiga kitu saa 8 inapiga kitu saa 10 inapiga kitu rĩu tũrakũra mboco yumĩraga ica-inĩ tũgũcaina atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩratigwo kitu nĩ mbura ĩragũtha thĩ kĩndũ rĩu ikiumĩra kureka gũtha mboco mboco nayo ĩkoimĩra rũkĩte rĩu wena andũ ũngĩkiugire nĩ mbura ĩrakiumĩra mboco ĩgeka rĩu ũragerera kũu reke ngwĩre mũndũ gũtirĩ mboco cikoragwo kuo ta rĩu we mbũrie rĩ wĩrĩga kuona nĩ majirani makiuma rũtĩte mboco njũria ndũngĩmenya ũhoro wa mboco niĩ nĩ niĩ ndindaga nĩ niĩ ingĩkwĩra ũhoro wa mboco na majirani iriku ndũngĩmenya ndakora ndũngĩmenya nĩ niĩ ndindaga gũkũ ngamenya mboco mathaa ma kwanĩka mathaa ma kwanũrwo kila kitu ndũngĩmenya ũhoro wa mboco ukamenya mathaa ma kwanĩka na ma kũhũrwo ndwakũ nĩ ũheanaga indo ciakwa ndakwĩra atĩrĩrĩ ndwakũ nĩ ũheanaga mboco ciakwa thikĩrĩria na ithuĩ ndiakũhe mboco warega ndiakũhe mboco warega nona haha kĩanda nĩ iboĩ wakoragwo haha ndakwĩra ũcio nĩwe kũrĩa mboco ici nĩwe kũrĩa mboco ici ukaheana mboco yakwa ukaheana mboco yakwa na mana wanema ndakwĩra na bũrari heithĩ makabahe hatirĩ thĩna niĩ ndathiĩ wetigwo gĩkwo wega nĩ ũrĩa gwĩkaga wega nĩkĩ nĩkĩ ũranũria ndakĩrĩ mwega waihũrĩte gĩkũrĩ ndienda ithatha ngĩgũkutha ngĩgũkutha thaa ici weyũhũrithia nĩguo waiga atĩ ũthiĩ na kũu kĩnangobu kũhande mboco na ndũngĩconoka no ũraririkana nginya matũ maku maihũrĩte mũtu wahana tarĩ wa mĩcakwe na nginya matirĩ na rĩu thaa ici ndakũiga wega wahota kũmenya atĩ nginya njini nĩ ĩkĩragwo na gaspoti
Manu mana mani. Kwanza, wewe wa afya. Mwendwa ni jiramo, kaingi ni muru wa nyuko.